Mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩraura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ kũrĩ andũ matanyihĩire 63. Gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza andũ erĩ nĩo makuĩte, irathĩro rĩa bũrũri nakuo mũndũ ũmwe agakua, gũkũ nakuo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mũndũ ũngĩ ũmwe agatorio nĩ mũiyũro ũcio na agakua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Andũ arĩa maikaraga kũrĩa kũrĩ ũgwati-inĩ wa mũiyũro ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ maĩ. Nilikuja hapa 1996 na sijaona mvua kama hii. Hata El Nino ilitupata hapa na haikuwa hivi, na tunaomba serikali tusaidie juu hapa sasa drainage imeziba. Wangapiga picha mpaka hapa waone kila mahali imezibika drainage. Gũkũ Nairobi maya nĩmo maumĩrĩra ma mbura ya mũthenya wa ira mwena wa Grogon onjoria magĩtarĩria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩ wa kũruta maĩ nyũmba-inĩ ciao cia wĩra na thutha wa gũtiriha mĩhang'o ĩyo mũthenya wa ira mbura nene ĩramahobanĩria o rĩngĩ na kũmacokia harĩa mambĩrĩirie. Watu walianza kuosha side mirror, mataa wakaosha, lakini ilivyofika jana saa 4 ya usiku ikaanza tena mvua nyingine. Ukiingia kwa hii godown magari ziko ndani, biashara wale wanafanya biashara hapa, biashara zao zimeharibika juu hawa ni wauzaji wa vitu vya magari, vyuma vya magari, so hatujui mpaka saa hii ni pesa ngapi ama hasara iko kiwango gani. Thengia na mũiyũro onjoria aya matarĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa matũngĩtio nĩ mbura amu indo iria nĩ hamwe na ngari nĩ irĩkĩtie gũthũkio nĩ maĩ na ingĩ igathererio. Kuna maclient wengine wakisikia ati kuna nini, kuna problem huko hawawezi leta magari huko. Leo tumekuja kuangalia tu maji, hatuna lolote tunalolifanya. Milango imevunjwa na maji na vitu vingine vimebebwa. Kaunti-inĩ ya Mombatha mwena wa Likoni hathara ĩno nĩyo ĩtũngĩte aikari ngari hamwe na thingo arĩ imwe cia indo iria irĩkĩtie gũthũkangio nĩ mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura. Hathara ya mamirioni ma mbeca nĩyo onjoria marathiĩ na mbere na gũtara thutha wa mbura ya munĩko kũmahobanĩria na gũthũkangia indo ciao iria nĩ hamwe na ngari thikũ 7 tu thutha wa mbura ta ĩno gũkorwo ĩkiura. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Grogon kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.